Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtigara gatha kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndagũtĩa na ndagũkumia we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno we Ithe wa muoyo. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩndahoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũnjiguĩrĩre tha na ũnyonekanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma na ũnyite na guoko gwaku, nĩgetha ũnene waku wonekane igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ngũtungata mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Reke hinya waku wonekane kũrĩ andũ aku, mũthamaki wa thamaki. Reke Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, thayũ na gĩkeno cionekane kũrĩ andũ aku. Ndetia hinya ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũtoranagia naguo, ũrĩa ũrũaga mbara naguo, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wega Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwambararia mũno. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ũthambie, ũtherie, Ngai kĩgongona kĩa ma na ũnyamũre. Ũndigithũkanie na mawaganu ma thĩ ĩno, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ũndigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno, ũrĩa ũgiragia andũ makuhĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigithũkania na roho wothe wa kwĩyenda, roho wa mwĩtĩo, roho wa ũhinga, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe wa gũita thakame, roho wa ũmaraya ona roho wa ũtharia, roho wa kwambatĩria mĩhianano ona kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Ndĩtigithũkanĩtie naguo na ngakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We mũthamaki wa thamaki, ndahoya kuoherwo mehia na mawaganu makwa. Nĩndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũguo noguo ndahera mehia ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũthamaki wa thamaki. Nĩtwatinda cikaro itiganĩte, Ngai kĩgongona kĩama na cikaro tũtoĩ ũrĩa ciatinda itariĩ. No nĩtwagomana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ waku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩtũkwendete. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩtwatinda tũgĩciria ona tũkĩaria maũndũ matangĩkũgocithia. No we tondũ wĩ Ngai nĩ njambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tondũ wĩ mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndoiga ũnene waku ũke Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, twatinda mawĩra-inĩ kũndũ tũrakarĩte na kũndũ tũrakaranĩtie, kũndũ twĩciranĩtie ũru Ngai kĩgongona kĩa ma. No nĩ ndahoya ũtũtherie ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani twamũre na ũtũtherie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrakaranĩtie ona tũgakuanĩra mĩrigo mĩritũ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtuohagĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthambagia tũgathera na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, reke tũingĩre tũrĩ athuri akamirikĩku kũna, tũingĩre tũrĩ atumia agĩrĩru kũna, tũingĩre tũrĩ anake na airĩtu na ciana cia ngenge agĩrĩru kũna, nĩgetha ũtũthikĩrĩrie na ũtwamũkĩrie twakaya Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ Ngai na tũgũkũũrĩria haha ũtũcokerie, na marĩa tũgũkwĩrĩra tũtuĩke a kũhingia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Na mbararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, tondũ watinda hamwe na ithuĩ na watinda ũtũmenyereire. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgatũrekereria tũgakorwo nĩ twacoka ho rĩngĩ na nĩ twacoka mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũmenyereire na ũtũgitĩrĩte. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, nĩ ũtũhete gĩa kũnyua, nĩ ũtũhete gĩa kwĩhumba, nĩ ũtũhete gĩcikaro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, twĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ. Nĩ wega, nĩ wega we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega we ũthamakĩire ngoro citũ. Nĩ wega we ũthamakĩire meciria maitũ. Nĩ wega we tondũ nĩ ũtũhete ũgitĩri na watũmenyerera mũno. Nĩ ũtũhithĩte mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, ũgatũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa Caitani abangagĩra andũ aku, ũgatũtigithũkania na mbara ciothe iria ibangagĩrwo andũ arĩa wendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania nacio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa hinya waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhonokio witũ. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku iria ũtũiguĩrĩire igatũma tũkinyĩrie ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũhonetie mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta itanda-inĩ cia thibitarĩ, ũgatũhonia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgatũmenyerera na ũgatũiyũria na wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twaria hinya waku wonekane thĩinĩ witũ na ũtũũre thĩinĩ witũ. Twaria ũgitĩri waku ũtũũre thĩinĩ witũ na ũtũũre ũtũgitĩrĩte na ũtũmenyereire. Nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twagũtũgĩria mũno Ithe wa muoyo. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ tũkwenderia matũ maitũ gũgũthikĩrĩria. Maitho maitũ twarũthĩrĩria nĩ tũgũkuona. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthambio nĩ ĩgũthera nĩ thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ, na nĩ tũkũmĩamũra ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtacenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ũtwamũrĩre studio ĩno, tũgĩkwĩra ũtwamũrĩre kĩgongona gĩkĩ, ona tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũgĩtũruta ũrutani-inĩ ũrĩa tũkũrutwo kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩguo twetia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũrutani wa Roho Mũtheru nĩguo twetia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ twetereire kuona ũhotani na ũnene waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ ũtũhete. Nĩ wega nĩ tondũ nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũciarĩirwo. Tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgakũrĩra waganu-inĩ, tũkagimarĩra okuo ona tũgaciarĩra ciana citũ mawaganu-inĩ. No nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũherete mehia ma bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũhoetwo mĩhianano. Bũrũri ũyũ nĩ ũitĩte thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kuonekanĩte ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ kuonekanĩte ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ kuonekanĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo mawaganu me thithi na me magigi. Andũ nĩ mambararĩtie mĩhianano na makahoya ngai cia Baali, no nĩ twahoya Ngai ũtũthambie na ũtũtherie na ũtũrekere, na ũtũtigithũkanie na arĩa me mawaganu-inĩ maya mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ angĩ marongoragia riũa na angĩ makarongoria njata. Nĩ kũrĩ angĩ magĩraga mahinya mao tũburi-inĩ na angĩ magĩraga mahinya mao rungu rwa iria. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, arĩa othe marĩ nyũmba-inĩ cia Illuminati, arĩa othe marĩ magongona-inĩ matagĩrĩire na magongona matangĩkũgocithia, twĩtigithũkanĩtie nao Mwathani nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ nĩo twĩtĩkĩtie thambagia na ĩgatheria. Mahinya na morutani mothe ma ndaimono twĩtigithũkanĩtie namo, ũthamaki wothe wa nduma twĩtigithũkanĩtie naguo, tũkeyohorithania Ngai kĩgongona kĩa ma na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa ndungata yaku Paũlũ oigire na no mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ. Nĩ twagũtũgĩria we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ hinya. Ithuĩ thĩ ĩno ona yainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Arĩa marĩ igũrũ ritũ mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kũinamĩrĩra Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye, ona arĩa mangĩtwandĩka mawĩra mangĩkorwo nĩ ahoi mĩhianano, ithuĩ tũtikũhoya ngai cia Baali na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia iria-inĩ, ngai cia tũburi-inĩ, ngai cia Illuminati tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jesu ũrĩa ũhotanaga mbara, Jesu ũrĩa ũtoragia gĩkuũ na kwa ngoma. Ũcio nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria mũno, ũcio nĩwe tũkũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa tũĩ, ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ, wĩkaga maũndũ manene, ũgũthamaka gũkũ thĩ guothe na athamake matu-inĩ, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa arahotanire mũhuro wa riũa. Nĩkĩo tũtuĩte matua ma kũrũmĩrĩra Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu gatũrũme ka Ngai. Nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe mũnene witũ, we nĩwe thayũ witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe kũhona gwitũ, we nĩwe kĩrathimo gitũ, nĩwe twetereire kwambararia, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, nĩwe tũgũtũra nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikwambararia mothamaki ma nduma, tũtikwambararia mahinya ma Caitani, ma roho marĩa moimaga kusimu, tũtikũmambararia ithuĩ na tũtikũmainamĩrĩra, ona marĩa matũmagwo ũtukũ magoka metuĩte athuri na atumia nĩgetha mehie mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtikũmainamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ twamĩtheria na nĩ twamĩamũra, twamĩtua hekarũ ya Ngai, twamĩtua hekarũ ya ũrĩa ũrĩ hinya, twamĩtua hekarũ ya Ngai, na twatua nĩ theru na twetĩkia nĩ theru, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrekere mehia maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩa tũngĩkorwo twĩcirĩtie, ona marĩa tũngĩkorwo tuonete, na marĩa tũngĩkorwo tũhutĩtie. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgĩria. Tweiga moko-inĩ maku, twakwĩra tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, wambanĩrĩrie na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩhokere ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani, gũkorwo tũkĩiguĩka thĩ ĩno ĩ yothe, tũkĩaria nene na nene, tũkĩaria nene waku na ũtugi waku Mwathani, na tũkĩohorithia arĩa mohetwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩnengera na andũ aku moko-inĩ maku, tũkĩmatigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Twĩhokere wĩra ũyũ Mwathani, tũhe ũtungata ũyũ Mwathani, tũhe bĩba na gwĩtĩkĩrĩka thĩ ĩno yothe Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja Mwathani, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku Jehova Jire. Arĩa maratũthikĩrĩria marĩ mwena-inĩ wa Facebook na marĩ mwena-inĩ wa fan page, ona marĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa maragũtungata na mana roho no thingu no theru na ũhoro wa ma, ndamohithania na wega waku na ũtugi waku. Ndakwĩra arĩa maragũtungata matarĩ na ũhinga ngoro, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa aigua Ngai na arĩa maragwathĩkĩra, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Iheo ciothe iria ikunĩkĩtwo cirĩ mabũrũri ma na nja na irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, iria ingĩgũtungata na iria ingĩkũgocithia, iria cianohwo na iria cianaikĩrio mĩtino na mogwati, ndohora iheo ici ciothe ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Aya nĩ megũgũtungata, Athuri aya nĩ megũgũtungata na nĩ megũkũhunjia mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Atumia aya nĩ megũgũtungata, anake na airĩtu na ciana cia ngenge no megũgũtungata marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũtungata waku nĩ ũkuonekana thĩinĩ wao. Rũgendo rũrĩa mambĩrĩirie twarana hamwe nao, hinya waku reke wonekane igũrũ rĩao, ũtorania waku reke wonekane igũrũ rĩao, na kĩrĩa gĩothe kĩao kĩanora, kĩrĩa kĩao gĩothe kĩanathũkio, roho wa Ngai we ũtũũraga muoyo, we ũtũthomithagia na we ũtũrutaga, we ũratigirwo wĩ mũrutani witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũguũrio. Nĩ ũtũmaga andũ makuũkĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu, nĩ tondũ ndũnatũtiga ta ciana cia ngoriai. Roho ũcio nĩguo ndathĩrĩria thĩinĩ wa andũ aku arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa iheo ciao ciohirwo nĩ ndaimono, arĩa iheo ciao ciarumirwo, arĩa iheo ciao ciathinĩkanirio. Jehova, reke magũtungate na ma, reke magũtungate, mahe ihinda rĩngĩ. Njata iria ciakunĩkirwo, ithima iria ciathikirwo, nĩcio ndathikũria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩcio ndathikũria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na no ikũgacĩra, na no ikũnyuĩrwo maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ici ithima no ikũnyuo maĩ, gũtiramakania Afilisti nago na aragũri marenda atĩa, na macithikĩte nginya haha, no nĩ tũcithikũrĩtie rĩngĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, na tũkoiga no ikũnyuo maĩ na igĩe na maĩ me cama, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania waku Jesu Kristo. Nĩ twakũnenehia mũno na nĩ twagũtũgĩria mũno. Twehitha moko-inĩ maku Jesu witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki, hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Twetereire gũkuona ũgĩtũtoranĩria, ona ũgĩka maũndũ manene, ona ũkĩaria na ithuĩ na njĩra itiganĩte, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, kũgerera ũrutani-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu Mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩonage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngoro njororo Ngai witũ angĩtwĩhokera yo, ũthamaki wa Ngai tũtingĩũranwo naguo. Tondũ twaigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũgĩathĩkĩra, na twaigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũgĩthikĩrĩria, na nĩ tũgwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ndatindio nĩ ithe wa muoyo. Ngai amenyereire na ahotanĩire na ahete ũgitĩri mwega wĩna thayũ na wĩna gĩkeno. Ngai witũ nĩ njũĩ onawe nĩ akũhete ũgitĩri, na Ngai witũ nĩ akũmenyereire. We wĩ mwena wa Facebook wĩ karibu sana, we wĩ mwena-inĩ wa fan page wĩ karibu sana, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube wĩ karibu sana, na Bishop John Gĩthirĩ twĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũtungatanie hamwe nawe, tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai ũrĩa watwĩtire, na tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra. Na hinya na ũnene wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ ũthurĩtwo na ũkamũrwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ũtegũtaganĩria, Ũtegũthikĩrĩria, ũtekũnyua maria njĩra-inĩ, ũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na hinya nĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na arĩa kwa warĩ rũcinĩ Ngai amũrathime, arĩa kwa warĩ ũtukũ Ngai amũrathime, arĩa nĩ njũĩ mathaa nĩ makoragwo matiganĩte mũno, no Ngai witũ nĩwe mũmbi wa thĩ ĩno. Ngai witũ nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũtigithũkania mabũrũri maya, mamwe makaigwo nduma mbere, mangĩ makaigwo mũthenya mbere. Nĩwe ũhotaga kũiganania maũndũ macio mothe. Ona andũ arĩa ogĩ mũno, arĩa manetwo maprofesa, ona arĩa maneo na marĩa akinyanĩru mũno, matirĩ mamenya gĩtũmi gĩa thaa ici rĩ, thaa ici gũkũ gwitũ rĩ nĩ 1955, nawe kũu kwanyu githĩ ndũrakĩmenya nĩ thaa cigana? Ndũkĩnjĩre kwanyu nĩ thaa cigana. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ njũĩ mathaa gũkũ nĩ maragĩtwarana. Ngwĩciria ithaa rĩrĩ 1956 nocio irĩ na kũrĩa Kitale, nocio irĩ Eldoret, no ticio ciĩ mabũrũri ma nanja. Mathaa nĩ mathiaga matiganĩte. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, thaa ici kũu nĩ thaa cigana na nĩkĩ ũreka? Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta rĩu? Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ Ngai nĩ mũhotani, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩirie maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai wanyu nĩ mũthingu. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ Mũya akiuga kwao, na ndanandĩka nĩ bũrũri ũrĩkũ, akiuga kwao nĩ 11:55 am. Githĩ ndũrona nĩ gũtiganĩte na gũkũ? Tondũ rĩu kũrĩa nĩ rũcinĩ na gũkũ nĩ mũthenya. Nũ ũngĩ ũngĩhota gĩko ta kĩu tiga Ngai mwene hinya wothe? Kana ona andũ arĩa ogĩ rĩ, biũ biũ biũ, nĩ ũkwenda kũnjĩra nĩo macenjanirie mathaa maya kana magĩcenjania nduma na ũtheri? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kesia Lagui, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wangari akoiga amen. Cici akoiga 7:56, kũu nĩ Saudia. Esther Karanja ũkoiga amen. Kesia Lagui ũkoiga 11 a.m. in Canada, Edmonton, at work, amen. 11 a.m. na akoiga atĩrĩrĩ, e wĩra-inĩ no nĩ rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. 1957 nĩ gũkũ na ithuĩ to tũgĩthiĩte wega, andũ a Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Florence Wanjikũ e Boston, USA, akoiga 12:56 p.m., hey, preparing lunch. Ũcio nĩ hĩndĩ araharĩrĩria lunch Florence Wanjikũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguaga. Haya, Tabitabi, UK, it's 16:56 hours. Hey, kama thaa maya mathiaga matiganĩte atĩa? Susisu, 19:56 p.m. Saudi. Wanjikũ Mũya akoiga e Birmingham, Alabama, ndanatũhe mathaa. Jane Wanjirũ ũkoiga Saudi nĩ 7:57. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jane Mũgwĩrũ aroiga kũrĩa Oman nĩ thaa 9 cia ũtukũ. Hey, Milka Gĩtaũ ũkoiga wĩ UK nĩ 16:57. Stanley Monye wĩ Qatar, 19:56 p.m., niko kazi. Mwathani arogocwo, na Ngai amũrathime mũno. Milka Magĩrĩ ũkoiga nĩ 19:57 p.m. wĩ Saudia. Muguti Steven ũkoiga it's 17 GMT, London, amen. Ngai akũrathime mũno. Lil Timo, huku ni saa 7 mchana, niko kazini Maryland, USA. Ngai akũrathime mũno. Sena Njoki, praise God, kanitha wa Ngai, amen. Ngai akũrathime. Charles Kariuki, eating lunch, Boston. Mwarĩ wa Sayuni, 1957 Saudia. Hana wa Boy, 8:59 p.m. Dubai. Phyllis Kelly ũkoiga 19:57 p.m. Dubai. Monica Wothaya, Bahrain, 7:56 p.m. Mathaa macio hau ũguo nĩ hamwe, nĩ mamwe. Susinimu ũkoiga nĩ 12:57 p.m. kũrĩa Columbus, Ohio. George Kĩarie ũkoiga Joscan 1958. Ũguo macio mathaa makwa George Kĩarie rĩ na maya ma gũkũ nĩ ũndũ ũmwe, tondũ akĩrĩ o haha Joska. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. George Kĩarie nĩ ndanyita. Njoki Rahab ũkoiga nĩ 19:50 pm Saudia, no ũndũ ũmwe na Ann Kariuki. Josephine Wanjoya akoiga it's 12:55 pm in Boston and I'm at work. Aya maratũthikĩrĩria me wĩra-inĩ. Rosemary Peku ũkoiga 11:57 Dallas, Texas. Na ũmenye rĩu rĩ, Dallas, Texas rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ o USA? Boston rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ o USA? No mathaa maya nĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Masesiko ũkoiga nĩ 1958 Kenya, Nairobi. Masesiko, ngwĩciria kwanyu rĩ na gũkũ rĩ no ũndũ ũmwe gũkũ tũrĩ. Susinimu, I really need to talk to you, Bishop. Nĩ tũkwaranĩria na ndũkaigue wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Terai andũ arĩa ogĩ atĩrĩrĩ na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ mũno macenjie ndume ĩno na macenjie mathaa maya, magerie kũmanyitithania tũkorwo tũgĩcea ithaa rĩmwe. Wona mũndũ mũgĩ handũ, wona mũndũ wĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, atĩ mũndũ ũcio nĩ etigĩrĩtwo nĩ ũgĩ, mwĩre acenjie mathaa ma thĩ, amagarũranie. Ithaa rĩa thaa ĩmwe rĩakinya Boston kũrĩa kwa Josephine Wanjoya, gũgakorwo ona gũkũ Kenya nĩ thaa ĩno ĩmwe. Terai andũ arĩa ogĩ macenjie mathaa. Terai andũ arĩa ogĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno magarũranie mathaa maya. Nĩ matũgiaga mũno, matũgiaga tondũ tarĩu ũngĩkamenya ithaa rĩa Dubai nĩ thaa cigana, Gladys wa Ndeto rĩu ũroiga nĩ 9 pm, na Isopu ũroiga nĩ 2058, rĩu kũrĩa Germany rĩ nĩ 1758, Irene Ibanya, Nancy Kong'o 1657 kũrĩa UK. Twĩ mwena wa fan page. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na Betty Moas ũroiga Saudi ni same with Kenya but are still at work. Mũrĩ o wĩra-inĩ. Qatar ngwĩciria no ũndũ ũmwe, 758. Duncan Mbogo Chege, nĩ ndona no ũndũ ũmwe, 1957. Catherine Kong'o ũkoiga Saudi ni 1956. Ngai witũ amũrathime mũno. Betty Moas, Saudi the same with Kenya. Nĩ ndona biũ biũ nĩ ũndũ ũmwe. Teresa Jacob, Teresa Jacob aroiga hapa Saudi, nĩ ũndũ ũmwe. Njoki Mũrico 1656, kũu nĩ ũgũtwĩra nĩ kũ Njoki Mũrico. Na Njoki Mũrico, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ andĩkĩte maita merĩ. Keti Wanji ũkoiga Saudi Arabia 1956. No ikũrũka mũno nĩ gũcokera macokera mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega na amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ĩkai atĩrĩrĩ, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno na andũ arĩa makĩrĩ igweta na andũ arĩa makĩrĩ mbeca itathiraga na andũ arĩa makĩrĩ ngumo njega ya gũkũ mũhuro wa riũa, please mũgerie mũtũgarũranĩrie mathaa maya. Na mwahota ũguo rĩ, nĩ tũkũrũmĩrĩra ngai cianyu. Kũngĩrema rĩ, rekei tũrũmĩrĩre Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũtũmĩte kũrĩa mabũrũri nĩ ũratwĩrorera, no wĩ ithaa-inĩ rĩa ranji kana wĩ ithaa-inĩ rĩa sapa, wĩ wĩra-inĩ waku, nĩ wĩra waku ũraruta, kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya, kwĩ mathaa marĩa gũtiganĩte nakuo, na thĩ ĩno yombirwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe, na nĩwe ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire agae maũndũ macio ũguo. Ngai ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciragia ũhoro wa ũgĩ wa thĩ na ndetha ũgĩ wa thĩ ndawaga. Ngwĩciragia ũhoro wa ũmenyo wa thĩ, ndetha ũmenyo wa thĩ ndawaga. Ngwĩciragia ũhoro wa indo cia thĩ, ndakora thĩ ĩno ndĩrĩ kĩndũ kĩayo. Mwathani arogocwo mũno. Ndakora ona indo ici twĩtĩaga nacio, ona indo iria tuonaga ci cia bata mũno, no koiga gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩakwa, nĩ kĩega, nĩ gĩaku, no ona ũngĩũrio kĩhumo gĩakĩo na ũrĩa gĩthondeketwo na kĩrĩa gĩthondeketwo nakĩo na kũrĩa kiumĩte nĩgetha gĩkinye moko-inĩ maku, ndũngĩheana. Ndeciria ũhoro wa mathaa, ndarora ndona mathaa mena mwene, mahinda mena mwene, na Ngai witũ atũrathime mũno na atwĩke wega. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, na ũhoro ũcio wĩ rwĩmbo-inĩ rũu twaigua twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama. Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tĩ Danieli nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na rĩu nyamũ ĩyo ningĩ kũratuĩka nĩ honu, na gĩtũmi kĩa nyamũ ĩno ĩhone ĩharĩirie mũno gũthũkia ciathĩ cia Ngai. Ciathĩ iria mũharĩrĩirie cia Jehova Jire, nyamũ ĩno nĩ ĩharĩrĩirie nĩgetha ĩcithũkie. Gĩathĩ kĩrĩa mũharĩrĩirie na Ngai waku, mũbango ũrĩa ũbangĩte na Ngai waku, nyamũ ĩno ĩhonete nĩgetha ĩthũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ĩhonete nĩgetha ĩthũkie wĩhokeku ũrĩa wĩhokete Ngai waku naguo. No Ngai witũ nĩegũtũteithia na Ngai witũ nĩegũtũririkana. Ngwĩciragia ũhoro wa mathaa ũkandanga mũno, na ngeciria ũhoro wa mathaa na meciria manene mũno, ndakora tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maya na nĩ thĩ ya Ngai rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo me njangwani no me irio nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo na irio nyingĩ mũno no gũtirĩmagwo. Nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo matiganĩte na maũndũ matiganĩte, o kũndũ o kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ ũrĩa kũgayagĩrwo na ũrĩa Ngai witũ akwĩhokagĩra. No ndarũthĩrĩria ndona mabũrũri macio mothe Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio makorwo me itũũra-inĩ rĩu kana me bũrũri-inĩ ũcio. Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ gĩtũmi, tondũ ihinda rĩrĩa rĩakinya rĩa summer kana rĩa winter nĩ Ngai ũkinyagia. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ matakoragwo magĩkaĩra Ngai. Hĩndĩ ya summer andũ nĩ makayagĩra Ngai, hĩndĩ ya winter andũ nĩ makayagĩra Ngai. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai witũ atangĩthengia thĩinĩ witũ, tondũ angĩthengia thĩinĩ witũ rĩ, no tũriganĩrwo nĩwe piũ piũ piũ. Angĩkorwo nĩ tũgiagwo nĩ winter ũguo rĩ, na no tũranyarara Ngai rĩ, angĩkorwo nĩ tũgiagwo nĩ summer ũguo rĩ, na no tũranyararia Ngai rĩ, angĩkorwo ithingithia nĩ ithingithaga gwitũ ikamomora manyũmba ma ngoroba, gũkainainio bũrũri mũgima na ithingithia, na andũ magacoka hĩndĩ ĩyo magakaĩra Ngai mũno hĩndĩ ĩyo me gĩthingithia-inĩ kĩu, magacoka ningĩ hwaĩ-inĩ kwahorera makariganĩrwo nĩ Ngai. Maũndũ mangĩ marekagĩrĩrio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ hinya, na marekagĩrĩrio nĩ guoko kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha tũmũtaũkwo, no tũtimũtaũkagwo, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ na tũkaũmenyera. Rekei twage kũmenyera Ngai, nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Mwathani arogocwo. Na twaga kũmenyera Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Lydia Nduta ũkoiga praise the living God Bishop and Theophilus Online Church. Ngai akũrathime mũno Lydia Nduta, Ngai akũrathime mũno Kimani Ann, Monica Wothaya, Ngai akũrathime, Margaret Wangari, Susisu, Mililobi, Miliwavelu, Esther Karanja, God bless you, Mililobi, Florence Wanjiku, Benedicta Ndegwa, Njoki Rahab, Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe mũkĩte na inyuothe mwĩ woro-inĩ ĩno ya YouTube na Bishop John Gĩthirĩ na inyuĩ mwĩ mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno mũno na mũko, na, na, na amũtũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page hanini tuone ndũmĩrĩri tũkinyĩrĩte, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gacehe Hana, Ngai akũrathime. Margaret Jambi nĩ ndakuona na Ngai agwĩke wega. Tarĩragia Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra mahinda no Ngai owe wiki. Amen. Nĩ ma gũtirĩ kũrĩa kwĩ riũa nĩ Ngai wamenyire nĩkĩ gĩatũma kũhe riũa, tondũ korwo angĩkorwo nĩ mumagaraga mũgathiĩ mabũrũri macio me riũa gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na nĩguo matũrĩkĩire Ngai rĩ, ĩkorwo hihi nĩ makĩhetwo bũrũri mwegega ta ũyũ witũ, githĩ ndũgũkĩona ona nĩ ũrirũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aha, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Ng'ang'i, Ngai akũrathime mũno. Gladys Wandeto, Ngai witũ, gũtingĩhoteka mũndũ gũcenjia time. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Joseph Ole Saitoti Taki ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno. Lydia Kahoi, Ngai akũrathime. Gladys Wandeto, Naisop Mushili, Ngai amũrathime mũno mũno. Irene Banya ũrĩ kũrĩa Jeremani, Ngai amwĩke maũndũ mega mũno inyuothe, na nĩ ndona nĩ twanyitanĩra. O ũguo ũtangĩhota gũcenjia time ya bũrũri ũcio, o ũguo ũtangĩhota gũcenjia mũthenya kana ũtukũ, ũguo noguo, ũguo nĩguo hinya wa Ngai witũ ũtariĩ. Ũguo ũgĩ wa mũndũ menya ndũrĩ kũndũ ũroragia mũndũ, hinya wa mũndũ ndũrĩ kũndũ ũroragia mũndũ, ũtonga wa mũndũ ndũrĩ kũndũ ũroragia mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakua agathi na indo iria etĩaga nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ ũrĩa wakuire akĩinũkia kĩndũ no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, tondũ nĩ ainũkirie irĩithia rĩrĩa okĩte kũrĩithia gũkũ mũhuro wa riũa. Na ihinda wona rĩakinya, tondũ no ararĩithia na no arathiĩ na mbere na kũgathĩrĩria ũthamaki wa igũrũ, nĩ tondũ nĩguo twĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrerwo Mankus, change screen, it's Daniel 6 not 5 please. Amen. Na nĩ egũcenjia. Ũyũ nĩ Man Jenga, etagwo Mr Ken Jenga, nĩwe ũkoragwo producer witũ wa ũtukũ, nĩwe manager witũ wa ũtukũ, na kwa mũthenya etagwo Benson na Mankush, magĩkoragwo hamwe ũguo, no nĩ makĩgayanaga. Ngai witũ arogĩtũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mũthingu, na Jesu wiki nowe ũngĩhota kaburi-inĩ akuĩte akĩinũkia irĩithia. Ona rĩu nĩetereire anengerane mũthĩgi, oige aya nĩ arĩa wandũmĩte ngacarie, na tiga mũndũ wagwĩte na kwĩnyarara, niĩ wĩra nĩ ndarĩkia. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ metĩaga namo na bũrũri, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũmaga andũ mage gũtungata Ngai, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũmaga andũ moranwo na Ngai, nĩ indo, nĩ thahabu, nĩ betha, na indo icio ingĩ ciuma cia goro mũno. Indo icio nĩcio itũmaga mũndũ etĩĩre Ngai, na one gũtirĩ Ngai. No ũngĩũrio kĩhumo gĩa thahabu ndũngĩheana, na nĩyo ĩratũma wĩtĩe. Ũngĩũrio kĩhumo kĩa bronze na silver na indo iria ingĩ ndũngĩheana. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩũrio ũheane kĩhumo gĩa tĩri ũcio tunyaga mwana wa mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩ akuire, kana ũgatunya mũtumia wa your brother tondũ your brother nĩ ahurũkire na ũramũtunya na twana twĩrĩ, ũngĩũrio kĩhumo gĩa tĩri ũcio harĩa ũkinyĩte, ai ndũngĩheana. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩũrio kĩhumo kĩa indo ici itũmaga wĩtĩe na ume wega-inĩ wa Ngai, ndũngĩheana. Rekei twĩhoke Ngai na twende Ngai. Ũthamaki ũyũ wonaga andũ makĩrũĩrĩra wa mũhuro wa riũa nĩ ũthiraga, ũthiraga piũ na mũndũ akariganĩra. Githĩ maandĩko matiugaga atĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri nĩguo okire mũndũ ta ũyũ Jusufu, no ũtarĩ amũigua na waririkana wĩra ũrĩa arutĩte. Ũguo rĩ, marĩtwa maya ma thĩ rĩ, nĩ marĩriganĩra. Ngumo ici cia mũhuro wa riũa nĩ irĩriganĩra. Ũiguage atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo John Gĩthirĩ, arabu agĩka atĩa? We nĩ ũrĩriganĩra. No harĩ kĩndũ gĩtegũthira na gĩtekũriganĩra, kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai, rekei twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai, rekei twĩhoke Ngai ũyũ. Ũthamaki ũrateng'eranio naguo nginya bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ wa gũthira, nĩ ũrĩthira, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthira. Kũrĩ ũrĩa tũteng'eranagia na mothamaki ma thĩ na ũtonga wa thĩ, nĩguo andũ mateng'eranagia na kiugo kĩa Ngai. Thĩ ĩno ndĩngĩrĩ ũitangĩki wa thakame, thĩ ĩno ndĩngĩrĩ ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kũrĩ ũrĩa tũteng'eranagia na indo cia thĩ, nĩguo tũteng'eranagia na ũthingu na ũtheru. Indo icio ingĩokire moko-inĩ maitũ tene, tondũ nĩ maandĩko atĩ ambai mũmathie ũthiũ wa Ngai, mwambe mũmathie kiugo kĩa Ngai, mwambe mũmathie ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mothe nĩ ngũmũkirĩrĩria. No ithuĩ twambire kũiga ũthingu kando, tũkĩamba kũiga kiugo kĩa Ngai kĩando, ũkiuga haha nĩ ha kwĩhang'ĩra. Rĩu nawe ũkĩhang'ĩra ũkahĩngwo magũrũ, tondũ wathire kwĩhang'ĩra na nĩ ũkanĩtio. Werirwo wambe ũmathie kiugo kĩa Ngai, wambe ũmathie ũthamaki wa igũrũ, maũndũ macio mangĩ mothe magũkorerere. Na Ngai witũ nĩ ekũmarekereria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Bibilia nĩ ĩrarutwo kũndũ kũmwe, nĩ ĩrarutwo tũratathi tũmwe, ĩgacenjio biũ nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha andũ aya matikae gũkuũkĩrwo na matikae gũtaũkwo. Menya ĩrarutwo ta niĩ thomete na ngamenya nĩha na ngakira. Nawe menya maandĩko ma Ngai, tondũ kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega o ũguo mwanjĩra gũtingĩhotekeka mũndũ gũcenjia mathaa, gũcenjia ndume ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ wake kana ũtheri-inĩ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wake atĩ aũtue mũthenya. Ũguo noguo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka. Menyai nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ ũhotani guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũteng'eranagia namo, korwo no tũteng'eranie na kiugo kĩa Ngai, korwo no twĩhoke kiugo gĩkĩ no gĩtũteithie. Ũthamaki ũrĩa tũhũranaga naguo iharo-inĩ, tũgathiaga kwanĩkana iwanja-inĩ. Tene rĩ, mabũrũri ma nanja kana bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ, andũ marũaga ngundi iharo-inĩ, magatugutania magatugutana nĩgetha gũkĩroreke nũ wĩna hinya. Ũmũthĩ nĩ mĩario na kanua, ngundi nĩ cia mĩario, ngundi nĩ cia social media, ngundi cia gũcambania ci kũrĩa ũguo social media-inĩ. Ngai arotũteithia na andũ makoiga ithuĩ tũtirĩ arũi, na andũ makoiga ithuĩ tũtingĩrũa mbara ĩno ya ũrimũ ya kũhũrana ngundi kĩng'ang'a-inĩ. Yarũirwo ya kanua rĩu, rĩu ĩrũagwo ya kanua na ĩkarũo ya social media. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, na nĩ tũthomete wega ũhoro wa Danieli 6, na nĩ tũrathomire ũhoro wa mũthamaki Dario. Na ndĩrakwĩra mũthamaki Dario nĩ arakungia mũndũ ũgwĩtwo Danieli wara, na akahana ta arenda gũtua nĩ mũũgĩ mũno, no ndĩrakwĩra nĩ kwenda arenda gũtamba na anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nao andũ arĩa mathurwo na Danieli nĩ mambĩrĩria kũmũrũrĩra, nĩ mambĩrĩria kũmũthũkĩra, na mambĩrĩria gwetha ũndũ ũrĩa mangĩmũcukĩra, na nĩgetha makinyie riboti kwĩ mũthamaki eherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. No mamũrũra, arũragĩra andũ aya nĩkĩ? Tondũ we ndarĩ iya, we ndarĩ ũragana, we ndarĩ cukana, we ndarĩ thiĩ ũmaraya-inĩ, magĩthiĩ ũmaraya-inĩ, ndarĩ nyua ndawa cia mũrĩria rĩrĩa matũmwo nĩ mũthamaki mabũrũri ma nanja, ndarĩ nyua ndawa cia kwĩyongerera hinya mũndũrũme atĩ nĩgetha oneke nĩ njamba. Ena mũtumia mũhĩndĩ mwena ũyũ, ena mũtumia mũthũngũ mwena ũyũ, ena mũtumia mũnigeria mwena ũyũ, nake akaringa thĩ agakua na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Atigagwo akuaga akiuga niĩ ndĩrarĩ mũtongoria wa region ina, anyuĩte ndawa cia mũrĩria ikamũkĩria hinya. Danieli akĩaga maũndũ-inĩ macio mothe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa monire andũ aingĩ nĩ ahonoki twĩtagwo kĩrimũ. Rĩrĩa monire Danieli, reke tũhũthĩre kiugo kĩu, no tiguo gũtariĩ. Rĩrĩa monire Danieli nĩ kĩrimũ, makĩmenya no tũthengirie kĩrimũ gĩkĩ. No kĩritĩte nĩkĩ? Kĩritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ. Onawe rita nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ. Wone gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ĩrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wayo, nĩ ũkweherio. Ona ũngĩkorwo wĩ turecera mwĩhokeku mũno wa gĩkundi gĩa atumia, nĩ ũrutagwo raithi nĩ atumia arĩa angĩ, tondũ nĩ marenda kũhenania karamu gaka magũrĩte ciringi 10, nĩ marenda kũhenania ibuku rĩu magũrĩte ciringi 10, na nĩ ciringi ciringi, nĩ mongereire ciringi 9 9. Nĩ ũkweherio. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia turecara wa gĩkundi fulani na nĩ mũgũrĩte manyũmba na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũbutagwo raithi kana ũgetherwo kĩrĩi, Tondũ nĩ wehokeka na ũngĩtigithũkanio na gĩkundi kĩao, ũtigithũkanagio na gĩkundi kĩao na njĩra ya gũthengio rĩngĩ na matharau, na njĩra ya kwĩrwo nĩ ũretĩĩa, nĩ ũrahithania mabuku, kwĩna ũketherwo kĩũndũ. Ũguo noguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli ethagĩrwo ũndũ, na noguo Danieli ethagwo hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Dario. No mũthamaki Dario nĩ kwenda endaga gũtamba na anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Noguo nĩguo kanitha ĩrenda kũhũthĩrwo mahinda marĩa tũrĩ. Andũ aingĩ na athamaki aingĩ na anene aingĩ thĩ yothe, to bũrũri wa Kenya, nginya mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, andũ nĩ mendaga gũtamba na kanitha, nĩ mendaga gũtamba na anointing. Na wahunjia makerigwo na makaga gwĩtaũkwo, makamenya nĩ anointing yao ĩratambwo nayo, mageciria nĩ kwendwo. Na nĩ harĩ mũini wa rwĩmbo wainire rwĩmbo na ndiũĩ athiĩte kũ, ndiĩrĩgĩte kũigua, although tũtikĩũaine mũno, no nĩ ingĩũĩ rwĩmbo atĩ nĩ harĩ kwendwo na nĩ harĩ kũhũthĩrwo ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki Dario agĩtua Danieli mũnene gatagatĩ-inĩ ka andũ 120. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na noguo kĩroiga ona ndagĩka-inĩ ĩno. No gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 20 agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ, na nĩ gũkuhĩrĩria arakuhĩrĩrio. Mũthamaki nĩ arona ũkuũku ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ arona ũtaũku ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 120, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ, Danieli nĩ ambĩrĩria kũmarũrĩra na nĩ ambĩrĩria gwetherwo kĩrĩi. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa mokagĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, na andũ arĩa morotagwo nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, nĩ Ngai ũmarũagĩrĩra. Na nĩ ndĩramwĩrĩte na tũrathoma na tũraigua atĩ andũ acio nao makiuga rĩu rĩ, gũkũ mũtingĩnyitũkĩria Danieli, ũmaraya-inĩ mũtingĩmũnyitũkĩria, ũhoro-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia gwĩkĩra mũndũrũme hinya, na igathagĩrĩrio mũno nginya online-inĩ atĩ kuwa mwanaume halisi, na andũ makaraiki page ĩyo. Ĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, thiĩ mũrĩe matunda arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkona tondũ ndaroneka maũndũ-inĩ macio ma waganu, ndaroneka nduka-inĩ na igũragwo na thiri, nĩ ta bangi, ndawa icio nĩ ta bangi, ndawa icio cia Viagra cia mũrĩrĩ, ndandimenya ciendagio na thiri nĩkĩ, wendagĩrie kũnjĩtwo nĩ ta bangi kana nĩ ta kĩndũ kĩũru. Ndĩciragia hihi kana ndiũĩ, no ndikĩũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa ndawa ĩ, ndiũĩ, kĩandige kwaria mũno hau ndikae kũhĩtia, tondũ ndiũĩ, no nĩ ciendagio na hitho. Na he hĩndĩ ndoririe mũndũ ũmwe wa chemist mũrata wakwa, ngĩmũria ciendagio na hitho nĩkĩ. Mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Christopher wakoragwo taũni, rĩrĩa twathiaga wĩra ũtukũ na Reverend Lecho, nĩ ndathiaga tũgaikara nake hau tũkaria, harĩa ũguo, harĩa ũguo taũni, harĩa ũguo Koinange, tũkaria, ngamũria ciũria nyingĩ mũno na akandarĩria ciendagio na hitho tondũ ingĩ ti njĩtĩkĩrie na ingĩ ciumĩte mabũrũri marĩa mathondekaga indo fake, mabũrũri moru gũtarĩ kĩndũ matangĩthondeka, ona no mathondeke gĩko menderie mabũrũri ma Afrika. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Danieli akĩaga maũndũ-inĩ maya, Danieli akĩaga waganu-inĩ ũyũ, Danieli akĩaga handũ aronekera waganu-inĩ wa andũ aya 120 na gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ. Ndĩrakwĩrire tũkũmetua Central Management Committee, CMC, ĩĩ nĩguo tũkũmeta, nĩo directors, nĩgetha arĩa magĩtwaragĩrwo riboti nĩo megũgĩcaini ceki. Ngo county na nĩ ĩrathiĩ gũthondekwo barabara, Danieli arĩ ũmwe wa signatory agagĩcaini. Bwana asifiwe. No makĩrũthĩrĩria makĩona gĩkĩ nĩ kĩrimũ, gĩkĩ nĩ gĩkũgiria tũrĩe na nĩ gĩkũgiria mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩgacĩre o ta ũrĩa twĩtagwo na ũmũthĩ. Na andũ arĩa marĩ Ngai-inĩ mũno monekaga marĩ akĩgu nĩ thĩ. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũgetwo mũndũ mũũgĩ nĩ thĩ. Wĩ Ngai-inĩ ĩtĩkĩra gwĩtwo kĩrimũ, ĩtĩkĩra kũrita. Ona he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ, nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwanda riri ũtũrĩ ũrirũkaga, nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Harĩa hamakagia nĩ haha, Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo theru. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na arĩa tuonagwo tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na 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 haiya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ndũgecirie wĩ mũndũ mũthingu nĩ ũkuoneka wĩ mũndũ mũũgĩ maitho-inĩ ma thĩ. Nĩ harĩ thitango ĩmwe ya Jesu Kristo ĩngenagia mũno athitangirwo nayo. Na rĩrĩa ndĩrathoma maandĩko macio ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno atĩ aroigire atĩrĩrĩ ũyũ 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 atĩ no atharie hekarũ na thikũ ithatũ na mĩake na thikũ ithatũ. Na andũ acio na tondũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiataũkirwo gĩtũmi gĩa ciugo icio. Hekarũ nĩ mwĩrĩ ũyũ arĩ naguo. Mwathani arogocwo. No marũthagĩrĩria hekarũ iria makĩte mamaririkana maciakĩte mĩaka igana. Hacoke hoke mũndũ bulldozer ũramĩmomora na thikũ ithatũ na acoke amĩake na thikũ ithatũ. We no nginya hekarũ icio ingĩarangĩrirwo. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Danieli, andũ aya nĩ maikara thĩ na nĩ matua moiga atĩrĩrĩ harĩa tũrakinyĩtie nĩ tũrathomete kamũraini ga ithano ngwĩciria nĩ ũraririkana. Nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo ũyũ ũyũ na aretwo ũyũ ũyũ ndũrĩ wathiĩ kwĩ mũndũ ũyũ ũyũ atakĩrĩ ũndũ eciragia ũyũ. Kwanja ũngĩkona mũndũ agwĩta ũyũ na nĩ your brother kana your sister ai kana kanitha-inĩ ũigue werũ ũyũ ũyũ atakĩrĩ hadabu. Kiugo ũyũ nĩ kĩa matharau, nĩ kiugo kĩa matharau. Nĩ njũĩ wanetwo ũyũ nginya nĩ mamu wanyu kana nĩ tata wanyu. Ũyũ ũyũ mwana wa mũrũ wa maitũ wa mwarĩ wa maitũ ndarĩ hadabu, ũyũ ndarĩ mĩtugo. Ũyũ tiga kanitha atũraga athiĩte rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia. Nĩ njũĩ andũ manarumithanio na kanitha. Gwĩ kahinda keho andũ mararutũrũragwo kanitha atĩ nĩ mahonoka na kahinda keho ndini iretigĩraga gũtunywo andũ. Atĩ matiragĩthiĩ tũkanitha tũtũ twa mũkano tũtũ tũrataha andũ mũndũ nĩ rũĩ tũtũ tũrahang'a ũtukũ na mũthenya. Ũyũ rĩ ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia tiga gũtinda athiĩte kanitha kũhoya. Waigua nĩ haingĩra kiugo ũyũ. We nĩ kiugo kĩritũ. Tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa Ngai wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkuonekanĩra onawe ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkũnyitũkĩrio. Ũkũnyitũkĩrio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũiguana. Bwana asifiwe. Tũratigĩrĩra atĩrĩrĩ kamũraini ga gatandatũ na nĩ tũrathomire no tũrakiuga tũgũgĩũka kwaria ũhoro wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ wanyita. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario ũrotũra tene na tene. Githĩ ndĩrakwĩrire mũthamaki ambaga kwambatĩrio ambaga gũtũgĩrio akĩrwo mũthamaki witũ Dario ũrotũra tene na tene. Na gũkũ East rĩ kũu andũ maroiga nowe, na gũkũ West rĩ andũ maroiga nowe, na gũkũ gathigathini rĩ andũ maroiga nowe, kana gathigathini nokuo north na nokuo East. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gũkũ kusini rĩ watu wanasema ni wewe tu. Alafu nĩ maratũheire riboti mũthamaki witũ maroiga atĩ ũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia na ũkinyũrie matukũ maku wonaga maũndũ mega. Na nĩ ũhinga mathiĩ kũrĩa mũndũ wa Ngai, mathiĩ kũnina ũthingu wa Ngai, marenda kũharagania wĩra ũrĩa Ngai arutĩte, mathiĩ gũcirĩra athĩni a Ngai ũrĩa mategũteithĩka, matũre manyarirĩkaga nĩgetha matũre rungu rwa magũrũ mao. Nĩ tũkuma magũrũ-inĩ maya mwathani, nĩ tũkuma rũkũngũ-inĩ rũrũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ tiwe wagarũrũkanirie ũthamaki wa Saũlũ ũkĩwĩkĩra moko-inĩ ma ũthamaki wa Dani wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ona atoĩkaine na ithe atoĩkaine. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Rũkũngũ-inĩ rũrũ rĩ, nĩ tũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Makinya harĩ mũthamaki Ngai, andũ aya matakĩrĩ tha, na makinya na rĩrĩ na ngũĩ nene mũno mũno mũno, na ruo rũnene mũno mũno. Ndaria akĩigua erwo arotũra tene na tene rĩ, ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wamakagia thamaki mũno. Angĩaga kwĩrwo arotũra tene na tene, na angĩaga kũgathĩrĩrio, nĩonaga ta atarathamaka wega. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra. Nĩwaigua? Athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra nĩmekĩrwo haha, anyabara othe a bũrũri nĩmekĩrwo haha, no harĩa moima andũ mwathani arogocwo, moima andũ 120. Ngai witũ arotũteithia. Reke tũcokere kamũraini ka 7 nĩgetha ũnyite mũndũ wa Ngai na ũgĩo nĩ hinya wa Ngai na ndũkae kũmaka. Ithuĩ nĩ mwandĩko tũrathoma, na nĩ ngatho tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Korwo kĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Ndimũri kĩngĩaninirwo tene, no rĩu tondũ nĩ gĩa ũthamaki wa matu-inĩ gĩgũtũra tene na tene. Korwo nĩ biography yakwa rĩtingĩendio ibuku rĩrĩ, no tondũ nĩ rĩa ũthamaki wa gũtũra tene na tene, no nginya rĩendio na tũrĩgũre na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe, tũciranĩire na tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki witũ, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira rĩ, no nginya aikio irima rĩa mĩrũthi. Tondũ nĩmamenyaga, githĩ ndũigua harĩa ũrĩa moigire, marakĩmenya gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩnyitũkĩria Danieli, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩnyitũkĩria Danieli. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magĩthiĩ makĩambatĩria mũthamaki, makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. No mũthamaki ithuĩ na anyabara na anene othe, madithi mothe na mapisi mothe na atongoria othe a mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ tũnyitanĩte na tũkona kũrĩa andũ marakũira mũthamaki, nĩ tũnyitanĩte na tũkona kũrĩa andũ marakũnyũrũria mũthamaki, na nĩ ũbatiĩ rĩu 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 twĩ haha na nĩ tũkũhĩtũkia watho ũcio, twĩ mbunge ya gũkararia, nĩ tũkũhĩtũkia watho ũcio. Na watho ũrĩa ũhĩtũkagio mbunge mũno nĩ wa kuongerera mĩcara, watho ũrĩa ũhĩtũkagio mbunge mũno nĩ wa kuongerera house allowance, watho ũrĩa ũhĩtũkagio mbunge mũno nĩ wa traveling allowance. No watho wa kũrora ũrĩa wĩra ũrarutwo ndũhĩtũkagio mũno, watho wa kũrora ũrĩa mbeca irahũthĩrwo ndũhĩtũkagio mũno, watho wa kũhĩtũkia ũrĩa mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ ekũrorwo mũno gũkũ kwa mũthamaki Dario ndũroragwo mũno na ndũhĩtũkagio mũno. Ngai witũ arotũteithia na atũiguĩrĩre tha. Makĩhĩtũkia na makiuga nĩ ihinda rĩega rĩa mũthamaki ũtũgĩrio na wendwo mũno, na nyabara othe nĩ mahĩtũkĩtie watho ũcio, anene othe nĩ mahĩtũkĩtie watho ũcio, na makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra akũhoe rĩ, na ũkũhoya Ngai ĩngĩ rĩ, ũcio rĩ, ũcio kwanja nĩ mũndũ ũkũnyararĩte mũno. Wa mbere ndangĩkũhe kura, ndangĩkwarĩrĩria tondũ mũtirakĩhoya Ngai ĩmwe, abatiĩ nĩ oywo aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Cira wa Danieli ningĩ watuo. Ithuĩ ndirakwĩrire andũ aya nĩ andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ai, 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ matukũ macio 30 ĩgĩgathira, nĩ maroraga matukũ 30 nĩgetha bajeti ĩthomwo ya mweri ũcio ũngĩ me wĩra-inĩ, na makorwo nĩo megũkorwo me signatory. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũthamaki, ta reke tũigue kana nĩ egũthikĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8, na rĩu we mũthamaki witũ twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya na wandĩke ũhoro ũcio thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, no ũikare o ta ũrĩa mawatho ma Amidia na Perisia maikaraga, tondũ matigarũragwo. Matigarũragwo. Mawatho ma Mũgĩkũyũ matigarũragwo, kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ gĩtigarũragwo. Haiya, Ngai witũ arotũteithia. No nĩ watho wa kũhatĩrĩria, nĩ watho wa kũhinyĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio wandĩke na wĩkĩre thaĩri, na wawĩkĩra thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, no ũikare o ta ũrĩa mawatho ma Amidia na Perisia maikaraga, tondũ matigarũragwo. We mũthamaki Dario, we nĩ ũĩ ũhoro ũyũ. We kwanja ndũrĩ mũgeni na mawatho, nĩ ũthomete mũno mũthamaki Dario. Mũthamaki Dario nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya we wĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ ũrotũra tene na tene mũthamaki witũ. Nĩ Danieli ũretherwo kĩrĩi na mbara ĩkĩneneha mũno, na nĩ mũndũ ũcio mũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Ithuĩ nĩ twatũngana na anyabara aya, na tuona kũrĩ andũ mataragũikĩria kura, nĩ andũ a mwena wa mũhuro. Andũ acio ndũkamathondekere bara ona atĩa, andũ acio ndũkamenderie mbembe ciao ona atĩa, andũ acio manyarire kĩbiacara mũthamaki witũ, tondũ matiragũtĩĩa na matirakũinamĩrĩra makũhoe. Mũthamaki akĩhĩngĩcwo, nĩonete ũkuũku wa Danieli, no haingĩrio kiugo anyabara, na haingĩrio kiugo ũhoro wa kwanja gũkorwo atĩ ndĩrainamĩrĩrwo, na mũthamaki hau ainamĩrĩrwo. Nĩ metĩkĩtie ũhoro wa kũinamĩrĩrwo mũno athamaki aya, na nĩ metĩkĩtie ũhoro wa kũgocwo mũno. Ũguo no nginya angĩaiguire ruo ngoro, aiguĩte he ũmwe wake athaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ndĩrenda wone ruo rũrĩa rwagĩire na mũthamaki Dario. Aiguĩte atĩ he mũndũ ũmwe tu ũtaramũinamĩrĩra, na nĩ mũthamaki, na ndaramũinamĩrĩra na ndaramũhe gĩtĩo. No nginya andũ aya mangĩethire ũndũ wa kũnyitũkia meciria ma mũthamaki, nĩgetha mahatĩrĩrie kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha mahatĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, mahatĩrĩrie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli, matigĩrĩre nĩ gĩathengio wabici na nĩ gĩokĩrĩrio gĩtĩ. No Ngai ũyũ hoyaga na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na Ngai wĩkaga maũndũ ma ũhinya, maũndũ matangĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Nĩ arũgaga ngerwa ciothe cia athamaki, nĩ arũgaga mĩtego yothe ya athamaki, na akarũga mĩtego yothe ya anyabara aya na anene othe aya marũrũnganaga, nĩgetha mathiĩ magathahĩrĩrie wĩra wa Jehova, nĩgetha mathiĩ makamenererie wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ ndarĩ thĩna kũrũga na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma, nĩgetha ũthamaki wake ũgacĩre. Na nĩ ekũng'aũrania ũthamaki wa nduma na njĩra ĩrĩa ĩkũgerera ndĩkũmenyeka, no ndekwĩgũmĩra, tondũ we Ngai ũyũ nĩwe mwene njĩra ciothe na nĩwe mwene ũũgĩ wothe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Andũ nĩ manona ta marĩ ũgĩ mũno na ta marĩ acori mũno, na makoiga nĩ gũcora. Angĩ makeĩtaga nginya maprofesa ma siasa, no me kaburi-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ Ngai, tondũ profesa wa siasa ndahotire gũkorwo e profesa wa ndagakue kana wa ndagakinyie matukũ ma ũkũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai ũyũ nĩ agũranagia maũndũ mothe, na Ngai ũyũ ndarĩ njĩra atangĩgera nĩgetha arũĩrĩre kiugo gĩake, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ gĩtheru. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marahũke, nĩgetha andũ a Ngai mathaithe Ngai, tondũ Danieli nĩ okĩrĩirwo mũno, anyabara nĩ mokĩrĩire Danieli mũno, na nĩ mehĩta na nĩ mathiĩ mbere ya mũthamaki na mathitanga Danieli. No mamũthitanga na njĩra ya wara na njĩra ya ũũgĩ, tondũ nĩ maramenya ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario, na ndangĩmũtua Ngai yake, na ndangĩmũhoya ta Ngai wake, na ndangĩinamĩrĩra mũhianano o wothe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũkanyitĩrĩra na niĩ ngakũnyitĩrĩra, nĩgetha tũgekĩra na hinya wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakuona nĩ ngenaga, nawe wanyona kenaga. Tigaga kuona mwĩkũĩrwo, na nĩ ndakuona reke ndigae kuona mwĩkũĩrwo. To tũthurĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mũthamaki Dario nĩwe wahete athuri a 120 wĩra, na nowe wacokire akiuga athurĩrwo athuri atatũ, andũ ogĩ atatũ, nĩgetha makarehagĩrwo riboti nĩ andũ acio angĩ 117. Na aya atatũ nĩ mambĩrĩria kũrũrĩrwo nĩ Danieli nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Nĩ mambĩrĩria kũgagatĩrwo nĩ Danieli na makĩambĩrĩria kũmoboraisi andũ. Ona acio 120 no mamoboraicirwo tondũ nĩo magĩkĩragwo rĩu mwena ũyũ athenga-rĩ, we ũgũtuĩka mũndũ mũnene mũno, ũyũ athenga-rĩ, we ũgũtuĩka mũndũ wa bata mũno, ũgũtuĩka mũndũ very senior. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, haleluya, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Riboti nĩ yakinyio na nĩ mahe mũthamaki rĩciria atĩ mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra mũthamaki witũ we ũrotũra tene na tene aikio irima rĩa mĩrũthi. Onawe wĩ mũthamaki rĩ, githĩ ũngĩthiĩ na mwena wa majority kana na mwena wa minority? Na tondũ Ngai witũ nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra kĩhoto rĩ, ta njĩra onawe ũngĩrũmĩrĩra mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, na nĩ tũthiĩte wega. Na rĩu we mũthamaki witũ, twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya na wandĩke ũhoro ũcio thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, no ũikare o ta ũrĩa mawatho ma Amidia na Aperisia maikaraga tondũ matigarũragwo. Haiya, maya matigarũragwo mwathani, no nĩ Amidia na Aperisia matagarũraga. Ngai witũ nĩ agarũranagia tondũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ ahĩtũkagĩra mawatho-inĩ maya Aperisia na Amidia mathondekete akegocithia thĩinĩ wamo. Watho ũgũgĩcinĩrĩrwo na wĩkĩrwo thaĩri, watho ũgũkĩhĩtũkio, no kaĩ Ngai aramaka? Ngai atarakĩmakio nĩ watho ũcio wanyu mũrathondeka? Ngai atarakĩmakio nĩ maũndũ marĩa mũrenda kũgarũra? Ngai ndaramaka. Ĩĩ, Ngai ndaramaka. Ngai ona atarakĩona ũndũ mũnene gũcenjio gatiba kana yage gũcenjio, Ngai akĩrĩ o Ngai. Ngai ndarona ũndũ mũnene. Ĩhĩ, haiya, ũyũ akĩrĩ Ngai, agĩtagwo Ngai. Haha akĩrĩ ho andũ mekũbatara gũthaitha Ngai mũno na kũhoya Ngai mũno. Maya mawatho ma Amidia na Aperisia rĩ, matigarũragwo, we nĩ maandĩko. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, mwathani tũiguĩre tha, mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũthamaki ũcio ti Dario agĩkĩandĩka watho thaĩri ona mũhingo ũcio. We akĩona kaba kwamũkĩra andũ aya gũkĩra njehere gĩtĩ-inĩ, kaba gũkenie ũndũ njikarange matukũ maingĩ gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩcama ai, we mũndũ agĩcama ndaiguagwo. Ta rĩu ũraikarĩra gĩkĩ kĩa bishop, gĩkĩ ũikarĩre kĩa bishop, njigue nĩ gũka kũnduta we, ona ningĩ ingĩrũra kũrũra ni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ ũmwe wehĩtire akiuga kaba gũkuĩte mũndũ gũkĩra program yake ĩthiĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai, akamũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Mũndũ wa Ngai nĩ einũkĩra watho wa kĩhĩtũkio, na bũti ona yaikio rĩ, atangĩkĩhĩtũka. Ithuĩ na bũti igĩikio kwĩna kamjadala karenda kũhĩtũkio ona gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, no nginya ta kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩ anga kũrĩ andũ monirwo kĩoro na 10,000 kana ona kau ndirikanaga kaheanĩtwo kũ. Ngwĩciria ndiũĩ ũrĩa gwathiĩte, anga handiaiguire wega hau, no nyende nĩ ngũria history ya kaũndũ kau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Watho ũkĩhĩtũkio rĩ, andũ aya nyabara 120 rĩ, na aya atatũ maikaraga thĩ magaikia mũjadala ũgakĩbũtĩrwo nĩgetha ũkĩhĩtũkio. Watho ũyũ mũthamaki nĩ awĩkĩra thaĩri na wacinĩrĩrwo. Nake Danieli ũyũ noguo egwĩka atĩa? Ndegũtinda hau ang'ethetie. Ta thoma kiugo wega wĩiguĩre. Ainũkire gwake mũciĩ, ũguo nĩ arĩ na mũciĩ na nĩ arĩ na kũrĩa oimĩte. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Ndanathi kwa neighbor, ĩhĩ, ndanathi kwa arĩa mendanĩte, ona ndanathi kwĩiguithania na andũ. Woi, ndamũthaitha rĩma mwahĩtũkia watho ũcio ma. Woi, rĩu mweka atĩa mama mwarega kwarĩrĩria Ngai wa Isiraeli? Ndatindanĩrĩire nao. Aikarire etĩkĩtie Ngai wake nĩ Ngai, na agĩikara etĩkĩtie ndekũinamĩrĩra Dario, ndekũinamĩrĩra mĩhianano. Na ihinda rĩu rĩa thikũ 30 nĩ matukũ mega ma gũkorwo mũndũ eiguĩte ambate kĩrĩma-inĩ, na maandĩko nĩkĩo maratwĩra ahoyaga mũthenya ũmwe gatatũ, na nyũmba yake ahingũraga ndirica aroretie Jerusalemu. Ũguo kũhingũra ndirica aroretie Jerusalemu nĩ na kũrĩa kĩgongona kĩrĩ, na kĩgongona nĩ kĩaiguaga, kĩgongona nĩ kĩonaga, na kĩgongona no nginya kĩngĩamũhonokirie. Ũguo no taguo onawe ũngĩhoya ũmbĩcĩte mahoya maku na kiugo kĩa Ngai, werekeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩnyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩrorete Jerusalemu, wĩhingũrĩte ndirica ta Danieli ũrorete Jerusalemu, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩgongona kĩa Jerusalemu, no nginya kĩrĩkũigua na no nginya kĩrĩkũnyitĩrĩra. Na Ngai akiũrũria maitho make ũguo na mũndũ egũteithia, ũkonekana ho na guoko gwake gwatambũrũka gwa kũnyita wega. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna ruo. Danieli ainũkire gwake mũciĩ, na ainũka gwake mũciĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũrĩa amenyerete gwĩka ndatigire gwĩka, ũrĩa amenyerete kũhoya ndatigire kũhoya, ona amakio tondũ nĩ aiguĩte wega, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ, one ngĩinaina hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Akĩmenya ndigwĩtigĩra na ndikũmaka, tondũ hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa, hinya wa Mwathani nĩ hinya wakwa. Hitho ya gũtorania mbara ĩno na hinya wa gũtorania mbara ĩno nĩ hitho ya ihoya. Ndatigire kũhoya mũthenya ũmwe gatatũ ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndirica ũrĩa ahingũraga aroretie Jerusalemu, arorete kĩgongona kĩrĩa gĩtheru kũrĩa kĩrĩ, noguo noguo Danieli athire na mbere gwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ndaiguire thĩna ona ndaiguire gũtangĩka nĩ tondũ wa gũkorwo wĩra nĩ wathira, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ acirĩrwo ũru, ona ndaitire maithori tondũ nĩoĩ wega thĩ ĩno ĩtũrĩte na imakania, na nĩerĩtwo wega ndagetigĩre imakania cia thĩ, nĩerĩtwo wega ndagetigĩre ihuhũkanio cia thĩ, na nĩamenyaga Ngai ũrĩa etĩkĩtie o kũu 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 watho-inĩ ũcio nokuo kwĩgocithĩria akĩhonokia Danieli. Mwathani arogocwo mũno. O kũu kũu watho-inĩ ũcio nokuo Ngai ekwĩgocithĩria, hinya wake ũkĩonekana na ũnene wake ũkĩonekana. Mwathani arogocwo mũno. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũraini-inĩ kau kangĩ. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 6 na rĩu nĩ tũthomete kamũraini ga 9, nĩ tũgũthoma kamũraini ga 10 na ga 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũrĩ ũhoro-inĩ wa watho wa mũthamaki Dario. Kĩambĩrĩria-inĩ ũthamaki ũtanagacĩra nĩ egũkoretwo akĩbario Danieli na maguta make. Nĩ egũkoretwo akĩbario anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli na akamwĩhokera maũndũ manene mũno. No rĩu ũthamaki wagacĩra nĩ ambĩrĩria gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ, nĩ ambĩrĩria kũhĩtũkia maũndũ mangĩ marĩa kĩrĩndĩ gĩtekwĩrĩgagĩrĩra. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgwĩtagĩrĩra bũrũri gũtongorio nĩ mahoya tondũ nĩmo makaga bũrũri na nĩmo mambagĩrĩria bũrũri, na hĩndĩ ĩyo ya gwetha kura nĩmo mahoyagwo mũno na andũ nĩ moragĩra kanitha-inĩ mũno, na gũtirĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩtigagĩra gũturia ndu athaithe Ngai. Wĩra ũkĩhoywo gũtirĩ njĩra ĩtangĩhũthĩka. Mũthamaki Dario onake agĩkinya handũ akĩriganĩrwo nĩ Danieli, agĩthikĩrĩria anyabara, agĩthikĩrĩria anene acio a matũũra, mbugĩrĩrio yao ĩkĩneneha mũno na magĩthiĩ na watho mahĩtũkĩtie tondũ nĩ marenda kũng'aũrania ũthamaki wa Danieli na nĩ ũthamaki wa Ngai mũtũũra muoyo. Na rĩu Danieli nĩ atuĩrwo gĩkuũ indirect, na nĩ gĩkuũ kĩrĩa ũkoraga andũ a Ngai nĩ marakua, ũgakora mũndũ nĩ arekĩrĩirwo thumu irio-inĩ, ũgakora mũndũ nĩ arategirwo aragwa na ngari gũgatuĩka nĩ road accident, no nĩ setup cia ndaimono na mĩtego yothe tũtegeirwo nĩ Caitani nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nginya kũrĩa mĩtego ĩno ĩplanagĩrwo Twaharagania cikaro icio na imamo icio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuco tuothe ndaimono cikaraga na andũ ao nĩgetha matege andũ a Ngai, twaharagania guothe na thakame ya Jesu Kristo. Twaikia mwaki wa Roho Mũtheru marima-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai witũ no nginya wonekane. Ĩno setup ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli yarĩ kari mũno na ndangĩerutire thĩinĩ wayo, ndangĩerutire thĩinĩ wayo, no tondũ muoyo wake nĩguo wabataranĩtie athengwo athire, na mũndũ ũrĩa ũngĩathirie amũrathe direct nĩ angĩatũrire rũmande. Makĩmenya rĩu nĩ watho kuma kwĩ mũthamaki, tondũ mũthamaki gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkĩmuoha, na mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria, na magĩka setup yarĩ njega mũno, na gũgĩcetwo ũguo na gũgĩikara ũguo. Ĩyo nĩyo mĩtego ĩrĩa tũigagĩrwo nĩ ndaimono. Andũ a Ngai nĩ gũkũrana matakũranaga, nĩ tũigagĩrwo mĩtego ya gũtũnina na gũtũthatia, na tũtegagwo na irio cia kũrĩa, tũtegagwo na maĩ ma kũnyua, tũtegagwo na gũkenio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gũtegwo na irio cia rwĩga rũmwe, tiga gũtegwo na maĩ ma kũnyua, tiga gũtegwo, tiga kwaga kwĩhokeka na ciringi ĩmwe, ciringi ĩmwe tu ũkaga kwĩhokeka nayo. Ngai witũ arogũtũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Setup ĩno ya Danieli nĩ ndĩmĩciragia, ngaigua ruo mũno thĩinĩ, ngona ĩno nĩyo tũtegagwo nayo, gũkũ nĩkuo tũnyitũkagĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ĩcetagĩrwo rungu gwa caitani. Nĩ setup ĩkoragwo ĩ kari mũno. Ngai witũ arotũteithia na mĩtego yothe ya ndaimono ĩrĩa tũngĩtegerwo njĩra-inĩ iria tũrathiĩra, wabici-inĩ iria tũraikara, nginya na maĩ marĩa tũranyua Ngai matheragie, irio iria tũrarĩa na mĩkawa-inĩ kũrĩa tũthiaga kũrĩa na kũnyua, Ngai tũgitagĩre no tũrũagĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrotũra tha-inĩ cia Ngai, na mũhoyage Ngai mũno rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai amũtigithũkanie na mĩtego na setup ciothe cia caitani, tondũ icio nĩcio andũ a Ngai maceteirwo. Netegagĩrwo kũndũ kũraihu mũno. Githĩ ndũrona ũhoro wa Danieli wambĩtie kũndũ kũraihu mũno, na ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a baba, aria a baba, mũrĩ ahoro, airĩtu a baba mũrĩ ega, na ciana cia ngenge mũrĩ ega. Ngai witũ aromũteithia. Nĩ ũrataũkwo setup ĩno ndĩnoima haha, atĩ nĩgetha Danieli aikie irima rĩa mĩrũthi rĩ, githĩ nduona kũrĩa mbara yambĩrĩirie? Githĩ nduona nĩ mũtego wambĩrĩirie gwakwo wĩ toro? Nĩ mũtego ũrakwo wĩ toro. No nake ũteithio ũrĩa Danieli onire rĩ, githĩ ndũigua ndacenjirie mwĩkĩre wake wa maũndũ? Githĩ ndũigua ndacenjirie kũhoyaga mũthenya ũmwe gatatũ? Githĩ ndũigua ndacenjirie kũhoyaga hingũrĩte ndirica rorete Jerusalem, kũrĩa kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ hinya kĩrĩ? Onawe ndũgacenjie mũhoere waku, ndũgacenjie mũthaithanĩre waku, ndũgetigĩre. Hoya Ngai agũteithie, hoya Ngai akũhotanĩre, hoya Ngai ahotanĩre ciana ciaku, ĩtĩrie ciana ciaku ũgitĩri, wĩĩtĩrie ũgitĩri, rekei twĩĩtĩrie ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ tũthiĩte wega, no ndona mathaa maitũ nĩ mathiru, na mathaa maitũ maya nĩ marateng'erio mũno. Niĩ ndĩrona tarĩ Njenga na Benson nĩ marateng'eria mathaa, no tũiga gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũcenjia, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ, mathaa maitũ nĩ mathira. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Twakinyia harĩa reke tũgathoma kamũra-inĩ ga kanana rũciũ, na tũthome kamũra-inĩ ga kenda na ga ikũmi na harĩa hangĩ hothe Ngai witũ agatwĩhokera tũikũrũkĩte ũguo, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Nĩ tũkaria ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, nĩ tũkaria ũrĩa Roho wa Ngai ekũreka tũigue na tũmenye, na twĩtigithũkanie na setup ciothe cia caitani, tondũ andũ manoragwo na setup ya irio, andũ manoragwo na setup ya road accident, andũ manoragwo na setup itiganĩte, no goka ũkaigĩrwo kamũcinga hau, ũgatuĩka atĩ ũrarĩ mũici. Ũgakora bishop nĩ oragwo hau, agacoka akaigĩrwo ndawa cia kũrebia, atĩ nĩ ndawa cia kũrebia arendagia. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Setup ciothe cia ndaimono, Ngai witũ atũtigithũkanie nacio na atwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha twehererio, no nginya tũrorie ũthiũ witũ kũrĩ Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tũtigatige gũthaitha Ngai. Wega no tugi ũikare na athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mahithe Mwathani, no mahe security njega. Ona niĩ hitha Ngai, Na andũ arĩa tũrĩ nao wabici, na ũhe security njega, ũtũhe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Njĩtagwo Bishop John Githiri, tuma nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrathoma thĩinĩ wa Danieli 6. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ, nĩ ihinda rĩa kũhoera atongoria aitũ othe arĩa Ngai ahete ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, section-inĩ itiganĩte. Ngai amarathime na meke wega, na Ngai atoranie mbara ciothe iria ingĩkorwo ciĩho. Ngai anine ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Ngai anine ũgwati wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩho, mĩtino yothe na mĩkosi yothe Ngai amĩnine na tũthengerie. Mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩenda kũhonoka. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia muoyo wakwa gĩkuũ-inĩ, honokia tondũ nĩ ndatigana na mawaganu mothe, nĩ ndatigana na mehia mothe. Ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mwana mũnyinyi, nĩ ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici ciaku mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere, na magĩkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkamoimbũra igũrũ. Wega waku reke ũmaigane. Roho mũtheru wa Ngai marute no mathomithie, tondũ nĩwe nĩwe mũrutani ũrĩa tũratigĩirwo, nĩgetha ũtorania wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũrathime mũrĩ o kũrĩ ũrĩ. Na tũtingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia Reverend Rachel arĩ o harĩa arĩ. Ngai akũrathime mũno, ndungata ya Ngai. Na no ndĩrakuona haha na ndũnaingĩra woro-inĩ harĩa waingĩra haha. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega, na agũtoranĩrie ũtungata-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai irogĩa na inyuĩ. Na ũmũthĩ nĩ tũgũcereirwo nĩ ageni kuma bũrũri wa USA, na kumĩte bũrũri wa France, na nĩ mokire o gũkũ manakorwo woro-inĩ ĩno, na nĩ tũkĩaririe ona gũtuĩka he handũ tũkinyire ndambĩrĩria gũcũnga. Githĩ ndwamenya wĩra ũyũ witũ rĩngĩ nĩ ũkinyaga handũ ona ũkarigwo ũkomaga thaa cigana, na ngathikĩrĩria ũngĩcũngaga tu we, no ngacoka ngeihũria. Ndaririkana nĩ andũ moimĩte USA, we ngakĩihũria tu ta mwana wa kahĩ. No Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigua tha, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Naomi wĩ kũrĩa ũrĩ na family yaku na your brother Kim kuma France, na tondũ Kim nĩ ũroimagara rũciũ, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩcoka bũrũri wa France, ndakũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. We hamwe na nyũmba yaku, Ngai nĩ akũrĩithie na akũgitĩre. Nawe Naomi, tondũ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ihinda rĩakinya rĩa gũcoka bũrũri wa USA, ndakũhitha moko-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We na nyũmba yaku, Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Amen, amen, amen. Ũngĩbatara kwaranĩria na ithuĩ, namba ciakwa cia thimũ nĩcio icio, ciĩ hau woro-inĩ, cia Reverend Rachel ciĩ woro-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũnyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa ũngĩteithio nayo nĩ Ngai. Wega wa mwathani witũ, wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai ũroikara na ithuĩ na ũrotwarana na ithuĩ, ũroikara na inyuĩ na ũrotwarana na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye. Tuonane rũcinĩ kĩroko thaa 9 nginya thinacara. God bless you. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biribiri ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya